Naomi akiona mundu mukegu ta Ruthi akimwira ndiye mwana na ndiye handu njeregerire kuhika miaka yakwa ndiranjitikiria ni njui kwi mundu kuheaga enough confidence ngoma ni akona kindu gitagwo supportive document agakuonia kanitha waroro kona we mukuru kuri ana kiothe. Yes. Okay, I count myself odd one out. Okay, ruta ukambia kwiruta ihinda-ini ria Ngai ukambia kwiruta haria Ngai akuigite. Yes. Na ni ndenda kwira ndukanathikiririe mugambo wa Naomi. Naomi etuaga uria mwega, Naomi etuaga uria muthingu, no ni aturaga na ni ingiragia andu gikuini na weru-ini. Ngai arotweheria Naomi thiini wa miturire yitu. Naomi matuonagia a good deal. Yes. No good deal yao etwerekeirie gikuini na etwerekeirie maithori-ini na kurigirete the rest of our life. Muthuri wa Naomi na ciana cia Naomi ciatwarirwo gikuini na weru-ini ni Naomi mecieti mathi kurathimu. Nema Ndukanerwo ni kuri kanitha wina ana kega acio ni kuo ngoma ikaraga. Yes. Ona wamona na thuti na tai kwanja ni ndetigirite andu a keyboard muno. Yeah. Andu a keyboard mahura eka nyamugeta o sustainer mageka kaga batong wadada othe mathia ya tumia hiku matwara nyijua nyendete brother no jigwa brother no ikiguciriria kwa Ngai. Nega sustainer gaka geko uri na kagea kinyagwo na kuguru. Yes. No ndugu yo mahari ekwerekeirie better wait long than to marry wrong. Mafio na hani andu aingi a Ngai mare miuno guikara ihinda ria Ngai ano andu aingi mekire shortcut tondu matungania na Naomi. Ngwiraga Naomi ni muthingu muno akionekana. Yes. No Naomi atigaga ni wawaga kioneki na atigaga ni waingira weru-ini na no yo tigaraga no eumagira. Yes. Acoka akiuga na unyokete ngiuma kwa wainga. Uguo niguo Naomi acokire Bethlehem Juda. Tuone tumagira na tugacoka nyumba-ini ya Ngai yo tigago kwa Ngai turi. Yes. Othirete guthira gatiga no wagia twana twiri gatiga ndore rocio na thutha gatiga wanywa joy gatiga wate mwerekera Naomi twethe ni tukuhunjagiria nginya gutabi gukuhingura maitho mange kanitha-ini tarora guku wone noe mukuru riu no ngikuhikia na wina ciana ithatu atakiri cia Ngai. Yes. Na ti cia nyoka. Ona nyoka atakiri yaria mwana wae ona hiti. No Naomi kenda gukuonia the way you are useless. Naomi she look innocent and she have a good deal. Akona deal njega muno na akona mbuthi ona wamuthikirio kona mundu ena sense mundu rauta convince muthuri wake na ciana makehera princess ine ya Ngai. Yes. Mathira agacoka princess ine ya Ngai. Kuri Naomi acio na ukandirikania tukaithia Naomi twakinya matu-ini tondu Naomi othe moka na good deal. Wait, eketuthi kesha kore kwa Pastor Ngaruiya mandi onia brother eko eraine gikago na ni muhito wa bio arakorirwo hirana nda kanitha wa Deliverance kana kanitha witu Assembly wa Naikuru yora Naikuru yoka Kingdom Seekers. Yes. Na omewora tondu nduri ihinda-ini ria Ngai na nduri kuria ngoma gwetereire nduri haria ngoma no asa monete ngoma arorete family ya Naomi mundu etagwo Ahimereku na mundu gwitwo Marion na Kirion makwire. Yes. Itura riri meciagi mathi kugacira no ni gikuo kia metereire. He munyu wa rwimbo waugaga ngoma uhaga ihoni eni muna kaeneria muraika wa kwaria nana uyu onari na irema moko na maguru sidilikanagia thogoro ria ndoimire uyu niwe uyu Jesu niwe turenda. Yes. Munwari bogire ngoma huaga ihoni ndihogore na ikeno maratadia kunia ndagitari no uturi utungatire Ngai uhunjagiria yuthi na no yo rahara na aeke mama wanyita kiharuda kirondo mundu agutwaraga outing Friday na guti mundu uramenya wiyo thia kigo kirio ugoci. Yes. Gathi to mirari no kumenya kure wathi tire tugakuona na haria
Tutigane na icio bona asibe sana. Amen. Mundu kujia mutungatiri ukundema meri. Ndenda gukwira Naomi okana good deal. Naomi akuonagia how utaingia katika maisha. No akuingiria thini wa pattern ya thi na ona no aingira wero-ini agutige. Na Naomi no wa mbere gukuraga ngoro. Nema. Na ndio wa mbere gukufrustrate. Yes. Oria weciage no uraguteithia. Oria weciage no wena mwihoko. Oria wakuonagia njira ni akuruta wega-ini wa Ngai. Na nio ndakwira wetheme muno na Naomi muturire-ini. Tondu Naomi gutire hindi agakuonia uru. He come with a good advice. Aukaga kwira ne tuthi kuna ne twerekere kuna no ni oi kuri arenda gugutonyia. Biblia yuga akafrustrate mundu etagwo na Ruthi akimwira Ruthi na Marion na Oliver akimwira ciana ciakwa neguo na miaka yakwa ne thiete akimaingiria thini wa pattern ino. No ni ngutia Ngai wa kigongona. Amen. Ngai wa Ibrahim na Ithaka na Jacob. Oria Ruthi atungatagira. Ruthi akirora Naomi akimenya we ndoi ni ne njui ihinda ria Ngai onoko gutire kirigiriro ne njui no ngumira ithe wa Job kana Ayubu ikomenya korucha mweri wa mugwanja yuga muti ono ngirengo na meri yake ambie kuvutha na muti ote kirigiriro hindi ukaigua munungo wa mai ni ugathunduka ringi. Ruthi akiuga ne njui undu umwe ne kuri kindu gitagwo Kairos ne kuri ihinda ria Ngai riria ritumaga mundu uria ukuite ariuke ringi. Amen. Akira Naomi thikiriria your people will be my people. Itura rianyu rigotweka itura rianyu. I'm not going back. Hano ugaga dio dogi. I don't need any argument. One thing I know, my Redeemer liveth. Dikora kuoranyonia. Dikora my past. Dikora muture wakwa. Dikora dire nguo igiri. Nekore andu maingiriyo na Naomi kehaine. Auga ni Ngai hindi okahe ngari niguo ngahunjia. Riria Ngai okahe mbeca ngiingira gitengera ndaingĩria na ciringi 120. Na ndaingĩra gĩtengera nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Obedi mũkũrino Obedi Karajo nĩ anyitire ũgeni na akĩnyonia kũrĩa ngũkombora no kũrĩa ndakomboraga ndiarĩ na mbia. Koguo mwene nyũmba ya mũtumia ũcio wa high court anjĩria kĩrĩa ngũgwĩtĩkĩria no kũingĩria mattress thĩinĩ wa nyũmba ici ingĩciaragĩrwo hau nja. And we spend tutakwa ingĩria ikondoro na tukiambia ministry na ciringi 120. Na Ngai agĩtũma mũtumia Reverend Naomi wa Apostle Kimani William akĩhũrĩra thimũ akĩnjia Ngai auga ndũkanahoe ũteithio kwĩ mũndũ na nĩ mwambia mũtũrĩre. Ndaikarire itoĩ ũrĩa ngwĩka ndatũragio nĩ mũkoro tondũ ndĩna anake ndĩna Pastor Paul ndĩna Pastor David erũirwo na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria. Aunjia acio mokĩra kuoha brother ũngĩ tondũ he brother wokĩra kũrĩ ũtukũ handũ ha makũme ngoma mokĩra kũmuoha mwathani nĩ tuoha brother ndagoke kwanja mũhunjia wa Rũirũ no amũkũmithagia mũno auga mwathani ndoha brother ndagokire ũtukũ gũthi kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O hĩndĩ ĩyo mauga makona brother okĩte niĩ ndaigua nĩ ngũkua tondũ tũtiarĩaga ranji twarĩaga capa. Koguo gĩtheri twaugaga tondũ ũtukũ nĩguo mũndũ atangĩona toro rĩ reke tũigĩre gĩtheri twarĩaga ranji tũtikarĩe ũtukũ tondũ ũtukũ no gũkoma. Koguo rĩ tũigaga gĩtheri gĩkĩ nĩgetha tũrĩe thaa mũgwanja